Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kiroriti Eldamat kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa kũraharĩrio igongona rĩa mwanya, igongona-inĩ rĩa gũkĩria anake kuuma wanake-inĩ na kũmatua athuri. Kuringana na unduire wa Maathai, gĩkĩro gĩkĩ gĩkĩragia arũme gatagatĩ ka mĩaka 35 na mĩaka 45, na ikinya rĩa mbere nĩ gũthiũrũrũka makĩinaga matongoretio nĩ ng'ombe ici cia rangi mwerũ. O mũndũ akoragwo ethaĩte na thimbũ na agacoka akahakwo rangi mwerũ gĩthithi-inĩ hamwe na mũtumia wake na ciana, ũyũ ũkĩonania thayũ rũrĩrĩ-inĩ rwa Maathai. Kuna wazee ambaye wanachaguliwa, wazee ambaye wako na heshima, wazee ambaye wanaelewa mila ya Kimasai. Sababu sana sana ni mila tunataka kuhifadhi. Wale wazee ambaye tumewachagua ndio wale ambaye asubuhi uliona wakileta ile ng'ombe 7. Ile ng'ombe 7 na wale wasichana pia 7 ilikuwa inasimamia ishara ya kuanza sherehe. Na hiyo ng'ombe ambaye ni ya rangi moja inaanza sherehe. Rĩrĩa andũ mayaingĩra, athuri arĩa makoragwo magĩtabania igongona rĩrĩ makambĩrĩria nyĩmbo makuĩte mũtĩ ũyũ ũĩkaine ta orelien. Mũtĩ ũyũ hakagwo ũkĩũtukanĩtio na njohi ya ũndũire na ũgaikio mwaki-inĩ, kĩonereria kĩa ũrĩa athuri aya mabatiĩ kwĩyũmia na mũtũrĩre wa ritũha na kũmendithĩria maikare mĩaka mĩingĩ. Na ishara ya kila kitu ambaye ni peace na au mpaka hii ambayo tuko nayo hapa kwa uso ni amani. Gũkũ mũtĩ ũyũ ũkĩhĩa, athuri aya hamwe na arĩa matongoragia igongona magaikara gĩthiũrũrĩ nginya mũtĩ ũkahĩa wothe. Na ukiona watu wote wametawazwa leo ama wako kwa hii sherehe, hakuna mmoja atatoka. Sisi wote tutalala hapa, tutailinda hiyo mti. MCA wa wadi ya Idamat Samuel Teum augĩte thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩna mĩbango ya gũtigĩrĩra ũndũire wao wa Maathai nĩ wagucĩrĩria agendi. We maintain our culture and we support our culture in law and in finance. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.